Yes, jambo Kenya ithika muno o kuria guothe uragitwirorera ukiri na muthenya wa umuthi muthenya wa gikeno kinene muno tondu otoguo urakiona background tukiri JKIA kana Jomo Kenyatta International Airport na kuria tukiumagaritie kairitu gaka gakoge gathaka muno garia gatumixagira nyimbo the first female DJ wa Gikuyu kana the first mugithi DJ na niwe DJ Soniem na athiete kuria mwena wa UK ni gukorwo agituhe maundu maingi mo rä gå agätåtarä mo about icio ndikwenda kuma nacio nä we ndärenda agätågeithie na agätwä re kana nä ma nä gå gä tagwo DJ Soniem na atwä re how is the feeling ona before ndĩmũgeithie the feeling iko like ndiretĩkia by the way ndĩretĩkia ipo siku ishafika ndio hiyo ipo siku ndio hii siku sasa nĩ yakinya na mwĩroreri wa channel ici ciothe wĩ mwega njĩtagwo DJ Soniem ndi DJ wa mũgithi DJ wa mũgithi female DJ nĩ wega ũmathererie wĩ mũirĩtu ndĩ mũirĩtu by the way na I'm the pioneer by the way bado no nĩ mũhiki wa mbere Mũgĩkũyũ thaka nyĩmbo cia mũgithi hihi no ko tutirenda kuingira details muno no twire ringi thabarĩ yaku ya DJ yambirie rĩ na kana ringi ũkĩambĩrĩria what was the expectations ya kumixi thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa Wallahi, to be honest, thabarĩ ĩkoretwo nditũ. It have been a journey. Na nĩ ndirikanaga ngĩanjia mami anjĩrire atĩrĩrĩ, werira wĩra wa arũme. But so far so good. Despite the challenges, no ngenerere njuge atĩrĩ that hard work yo kujituma yote, this is the day inajilipa yani. Wajirie Officially nilianzaga 2018 nĩguo ndanjĩrĩ kuga rĩu atĩ DJ no ũthire nyũmba thukuru yani naweza kusimamisha what push you nini nikupush kukuwa DJ mimi nilijipata kana nĩ thĩna wa kwaga wĩra alafu najua andũ arĩa ũracera nao rĩ now this is the fact and the reality no iguaga atĩrĩrĩ ahikio nĩ mũndũ ũrĩa maraceraga nake so ni arĩa ndaceraga nao rĩ marĩ ma DJ so vile nilijipata kwa game ukajipata kwa game yes na kuma 2018 nginya thaa ici so far na muthenya nĩtwonaga ona ũgĩpost ugaga igũrũ rĩa thane ipo siku yes how rĩu journey ĩkoretwo ĩhana atĩa nĩ njũĩ obviously kwĩna challenges nyingĩ rĩngĩ mawĩra rĩngĩ wambirie kũ DJ kũ na guo DJ nĩ kũiguire nĩ batiĩ gũkorwo ndĩ DJ the first gig ĩrĩa ndarĩhirwo wega biũ yarĩ ya John de Mathew Mashinani it was 2018 ndarĩhirwo 7,000 per day na ndamenyerete 2 bob 1 bob 1 bob nĩ ngiri 2k so I'm like 7k meaning wĩra no all day yani naweza survive na hii kazi ndio I need to push this yes. Wow na he period ĩngĩ tuonire ningĩ wamba wahana ta wora no gĩka mwena ũyũ witũ na tũgĩtindĩka mũno na tũgĩpush mũno twĩ hamwe ningĩ ũgĩcoka ũgĩcokera hihi nĩkĩ gĩatũmĩte ũhane ikuga nĩ ta gũkua ngoro no nĩ ta kuoĩ nĩkĩ gĩatũmĩte ũhane ta gũkua ngoro na DJ we industry ni ngumu mane ndito na rĩu ũgũikara nyũmba no gũkũhe mbia and you have something else you can do harĩa ndarĩ wĩra ũgĩthira Goikara nyũmba no kuhe mbia na wena mwana arakwĩra mamu nitakura so ngĩona niko na mabeshte ma content creators ngĩgerera content tukĩhũra na inyuĩ content mũkeni challenge ndagwa kĩmenderi no rikaraga bica akĩrĩtwo mũndũ twĩnake haha kwanja wĩtagwo John Kamau akĩni trendisha no me was so innocent ngĩpost bica ngĩmera atĩrĩ my day was like this me didn't know your picture ndio itani push tena back to DJing imekuwa jani after kafisha kau ngejeri koko na to bookings like Sonia alienda ngapi client like Sonia bado na DJ ndio ngudaje gũcoka DJ kahora nginya thaa ici no ndũ na hĩndĩ no atanganyaga andũ mũno mara nĩ hũrirwo mbica ũkĩrĩanĩria cabaci na ngima chai na ngima no I'm just mini muturu okay why you really going through hard times that time ninyo mwanyonagira Karo wigano wageragira ihinda iritũ mũno acha nĩ inyuĩ mwanyonagira but you were okay but you are not in your life I was okay but I was broke ndiarĩ na macini na so far kuma rĩngĩ rĩrĩa cokereirie DJ nĩ
tuge to niĩ rĩngĩ kũĩ rĩngĩ mabans matakũĩ nĩ ta mwaka rĩu ũrathiĩ kuma Deka comeback. woka comeback ya gũcokereria ũDJ kuma ĩka comeback no kona rĩu success nĩ tĩrathiĩ thiĩte. How is it now? How is the feeling? The feeling is so good, but ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, I'm in a male dominated industry, bado kwĩna andũ matagwĩtĩkĩtie wako like msichana ata deliver. Mana kuandare. Exactly, na kuandapĩ mũno. No mwaka ũcio ũmwe kuma wacoka no uge outcome ti njũru. Inajipa igũrũ nĩ rĩrathana. Igũrũ nĩ rĩrathana. Koguo no ũhote gũcokeria mafans ngatho nĩ ũrĩa makũsupportete for the past 1 year. Nginya mũthenya ũmũthĩ wathiĩ UK nĩgetha tũikĩre thabarĩ ya UK. To anyone, the client, mafans arĩa othe mokaga ndĩna show, everyone mwenye amekuwa part of this journey ya DJing, wenye nilifanya comeback wakanipea kazi, inyuothe mũrĩ a bata na thengiũ mũno nĩ kũnjĩtĩkia. Onogo ti inyuothe mũnjĩtĩkĩtie rĩ, but najua huzipendwa na kila mtu. So for those few people that trust on my work, I say thank you. Na nikirudi bado muniendelea kunibook. Na rĩu tondũ tũrĩ airport na nĩ ngũhenetie andũ harĩa wathiĩ UK. Ino nyende ũgĩkorwo ũgĩtarĩria andũ wathiĩ kũ na nginya nĩgetha gũkinye haha rĩ. Tũtarĩrie thabarĩ ĩno ya gũthiĩ nginya kũ wenda gũthiĩ tondũ tũkĩrĩ airport na ũhete gũkuo nĩ karũĩgĩ. Tũtarĩrie wathiĩ gwĩka atĩa, ũraikara ihinda rĩigana atĩa, maũndũ macio mothe. Ndũnamahenia nĩma ndathiĩ UK, no nani nĩ ta ndĩna nganja fulani, no ngwĩtĩkia ndakinya ndona ndege no nĩ kũingĩra ndĩraingĩra. Yes, I'm going for Murima UK Fest. Ngatĩĩka mũno gũtuĩka atĩ nĩ ngũthiĩ. At least nĩ ndonia other DJs, we got the potential and the opportunity to be booked international. Wow. Yeah. At the Murima UK Festival. Yes. Ĩra happen mweri 9 wa May 2026. Mweri 9 nĩ Saturday. Nĩ Saturday. Nĩ Saturday. Saturday. The coming one. Yes. Oh, ĩra kwĩna nomination ya DCP. Cia Olkalau. Not DCP, cia Olkalau. Nĩ nomination. Icio nĩ cia DCP. Even then you need. Cia kĩigua mũthenya ũmwe cio. Aya tũgĩtigane na politics. Yes. Na rĩu kũrĩa UK na we ũra mix tu wĩna show ĩmwe. Ndĩna ĩmwe, though no, I have 2 zenye ziko confirmed. Then zingine zile tu zitajipa tukifika ground. Na ngwĩciria wathiĩ kũ nĩ mũgũthana na gatutura ndĩrona tarĩ o kũu. Asa kwa US. Kwa US. Yes. Nĩ kũrĩ ngũrani ya US na UK. UK na US. Ũguo. Rĩu wĩharĩrĩirie atĩ andũ a UK meterere kĩ? Andũ a UK mweterere a change, another version uria muonaga online sana kuja kuwape in reality the ground. Ndũkĩmere kũrĩa ũgakorwo nĩgetha mafans a UK meyumĩrie na njĩra nene mũno. Si unaona hapa chini, si unaona hii poster, nitakuwa huko. Utakuwa huko. Huko kwa hii poster. Kĩrĩa magĩtho kũrĩ baritu. Na ndara yake ũkakũ UK kwa kore ngiate kũmenya wega. Kwetewe no nĩ tũgĩkĩra poster ĩyo hau kũrĩ mũkorwo mũkĩona. Koguo andũ arĩa mafans othe arĩa me UK. Nĩ kĩraiga nginya kũrĩa kũrigicĩirie. Nĩ kĩragweta matũra. No tũtimoĩ. Rĩu rĩ. Nĩguo. Na ngwĩre congratulations mũno DJ Sonia. I'm happy for you. Mathabarĩ othe twambĩtie kũrĩa guothe tũthiĩte ũrĩa tũraura ipoci no ndũngenagia nawe nĩ atĩ we ndũrĩ wakua ngoro mũthenya ona ũmwe na nĩ wanatũpush mũno ona rĩrĩa twĩkaga content na andũ a ndĩiga rĩrĩa twakorwo tũgĩthiĩ hamwe hĩndĩ ĩyo content ciakorwo ci back to back tondũ we wĩ mũndũ wa gũpush mũndũ ũkĩra tũthiĩ wĩra na niĩ no gũkwĩra congratulations na nĩ njũĩ wathiĩ kũu nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka nĩ gũgũfavor na nĩ njũĩ wathiĩ gũkũ nĩ kũhingũra mĩrango yaku kũndũ kũngĩ kũingĩ na kũingĩ na kũingĩ na kũingĩ ona kuma UK ũthiĩ US ũthiĩ Canada koguo congratulations ũkĩrĩkĩrĩria ndiũ nĩ atĩ ũngĩenda kwĩra andũ arĩa maratwĩrorera harĩa ũkĩmera kwa heri andũ a Kenya no mere ũracoka rĩ nĩngũikaranga we nĩngũhurũka nona page yakwa nĩ mũkũmenya rĩrĩa ngũcoka nĩtawa update na ndũgatũhurũkie Asha pana. Then he ũndũ njugaga ngĩrĩkĩrĩria arĩa mabuataga mwena wa Facebook njugaga atĩrĩrĩ 99 of your prayers that you are doing jiba yuko mbinguni iko within people like this that I'm going. I can give credit to my director Douglas and Jessica Tutula acio nĩo monire that iyo poster makĩũria the event organizer. Me I was like kwa damiraga for sure but now I push na wakaongea na the organizers, they give out my number
tukaongea. Now it's a reality. So yes, poa sana. Uragithio nĩ mafans. So always treat people with respect. You never know wina destiny yaku, na you never know wina the next breakthrough yaku. So nĩguo ingĩkwĩra mwĩroreri wakwa, ona twa post bisha negative comment, for me they drag me down. Si lazima comment vibaya, ithuothe twĩna ngoro. Na after then on this game ya DJing, maite marĩa ndĩrona mafans maitũ mareka rĩ, they are comparing us. You see this guoko, the fingers ciara itiganaine. So comparing the artists and the DJs on my side, or si poa, potential yaku na yore ni tofauti. Then the game is so big, the cake is so big, everyone lazima kuwe na kashia kake, hata hatujafika quota. It's so big. So mutuhe chance na opportunities, we do our part, we deliver. Nĩrekete tũngũrie kĩũria gĩkĩ na tondũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Aini nĩ makoretwo makiuga mũrute mix nyĩmbo, okorwo nĩ ũmixĩte rwĩmbo rwake ũkorwo ũgĩciruta rĩngĩ kũrĩa YouTube. Yes. Aini we maũndũ macio maini kũrehe thĩna nĩ ũndũ wa nyĩmbo cio we ũrawerera atĩa wĩ ta DJ? Niĩ ngwaria ndĩ ta DJ. For me nime-upload mix on my YouTube. To be honest, me YouTube ya mix inanifanya. That's a platform to market our work, na client hau agaguspotera hau agakuhera wera hau. So wasanii wenzetu, I wish no mutuhe chance, msitukalie ngumu, mtupeni tu ako ka chance at least ona ithuĩ tuone uboco from that end. Juu hata nyinyi ni opportunity mwaheirwo na chance mwaheirwo, nikio mwekire atĩa mwainũkire. Na inbox yaku ihũrĩte ini magĩgũthaitha mathakĩre nyĩmbo. Right. Na ndĩna pressure kwanja nĩ ndĩretũmĩirwo ka email ndute rwĩmbo fulani mix-inĩ fulani. Ũikane rĩa twekĩire kũrĩa Homeland. Ila end of your party. Ugarigwo Ngai. Hata haimilipi shwari. So acha tu ni market. Aini ma DJ makĩrĩhagwo mũno nĩ YouTube. That's ĩyo nĩ njũĩ na nĩ boy. Na rwĩmbo rwa copyright gũtirĩ monetize na aini aya aingĩ na manathaitha mũno ma DJ mamathake. Rĩngĩ rĩrĩa ũrathiĩ radio station bakora inbox ihũrĩte kũu. Na upcoming nĩo moĩ kĩrĩro ta gĩkĩ. Upcoming nĩo mathaithaga mũno ma DJ mathake. Koguo ma DJ no ma excuse. Ndĩrona kahena ũndũ ũngĩ DJ Sonny M tiga rĩngĩ ũngĩkona kaũndũ ũngĩenda kuongerera ũhingĩre kana ũkĩhoithie. Niĩ ndihoyaga nĩ rwĩmbo thakaga na no hingie na slogan yakwa. In everything that you are doing, always trust God. Ipo siku tu itajipa. Ona ingetake how many years, siku moja tu itajipa, na kama kawaida igũrũ rĩgwathane. Wow, nĩ tũgakorwo tũkĩmenyithia rĩrĩa DJ Sonny M agacoka gũkũ tondũ no tũkamũgĩra airport na mahũa mũthĩ no kana mahũa ndahota kwa kũingĩra namo no nĩ tũgoka hĩndĩ ĩyo tũgĩkũgĩra no tũramenya ũgakorwo na ndoa hĩndĩ ĩyo na mbũri no nginya tũgoka na dancers na mahũa mũndũ wĩtagwo ta Krista TV nĩ kũdance wega mũno no nginya tũgoka na dance nĩgetha tũkũ welcome na nĩ twĩrĩte with their success no kũhoera maũndũ mega gũkwendithĩria maũndũ mega wathiĩ kũu maũndũ mago ũgĩcoka gũkũ ũgacoka ndũkanacoke ũguo rĩ ũgacoka wembemba-inĩ wĩ mũndũ mũrathimũ makĩria nĩgetha ũgagĩtuĩka kĩrathimo nginya kũrĩa ingĩ ũgacoka. Thank you so much. Thank you so much. Tũkuonana mwĩroreri.